Ũrĩa warĩ mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri Daniel Arap Moi nĩathiĩte bũrũri-inĩ wa Israel gũthũrima ũgima wake wa mwĩrĩ kũrĩa umagarĩtio nĩ mũrũwe ũrĩa nĩ seneta wa Baringo Gideon Moi. Kũrũmĩrĩra riboti ĩno atongoria kuma kaunti-inĩ ya Baringo matongoretio nĩ minista wa maĩ Simon Chelugui matabanirie mahoya kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Joseph mwena wa Kituro kaunti-inĩ ya Baringo kũhoera Moi o ũndũ ũmwe na kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya. We are praying for the doctors that are assisting him. We want to pray for them. We are praying also for those of them that are accompanying him, that they may give him best comfort. We wish him quick recovery. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a maabithaa matũra kuma Gakũrwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩmaikĩtie ngono mĩthogoto 6 na mĩnyore 89 ya bangi. This is exactly what now. Kũringana na mũnini wa county commissioner wa Gaturi Benjamin Masika oigĩte mahobanĩirie Elias Mwangi Kariuki ũrĩa nĩ mũtwarithia wa boda boda na bangi ĩno ĩrĩa agũkuĩte na boda boda na thutha ũcio ethara. Aikari a itũra rĩa Kĩamaiko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmarũrũnganire makĩenda kĩhoto gĩthingatwo thutha wa maabithaa a borithi kũratha mwanake ũmwe ũrĩa nĩ mũruti wĩra nduka-inĩ ĩmwe ya M-Pesa thoko-inĩ ya Huruma. Walikuwa wamemshika ingine wakamshoot bure. Tumepata mtoto ako chini. Kũringana na ũmwe wa ahũri biacara thoko-inĩ ĩno Abdullah Abdi oigĩte maabithaa aya marathire Saddam Ibrahim hĩndĩ ĩrĩa marathũkirie rithathi makĩgeria kũharagania mũingĩ ũrĩa ũgũteithũraga mũhũri biacara ũmwe kuma moko-inĩ ma abithaa aya makĩng'ang'ana makĩenda amanengere kĩbandĩ gĩake kĩrĩa atauma nakĩo. Nitumie na WhatsApp Na tũgĩtirihania atĩ aikari a Marigat kaunti-inĩ ya Baringo nĩmarũrũnganire makĩenda kĩhoto gĩthingatwo thutha wa rori ya borithi ya rũhonge rwa RDU ĩrĩa ĩratwaraga ũteithio wa irio Baringo South kũringana kũũraga mũtwarithia ũmwe wa bodaboda. Agĩkũmithia gĩko gĩkĩ OCPD wa Baringo South Otulia Kaunya oigĩte nĩmegũtigĩrĩra ndereba wa ngari ĩno nĩoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Ona kũhana ũguo atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mũrũrũngano-inĩ ũyũ nĩmamenereirie maabithaa a borithi makiuga nĩmakoretwo makĩagarara ihoto cia aikari aya.